Mwamukeri Dirwaririkana? Yes. Edwarari ho last month. Komina inya. Tukiaria na guku cinia manjige kwira atiriri. Mwanake uinaga ri. Witagwo Samido ri. Tuthikareke oke gundu kuriku. Kou. Nawe ukinjira mwanake ucio no mwanake muri na nderi undu muru ekite. Tondu ni crowd pura. Ni crowd pura. Riu arume aingi ni meguka. Ure no ni ndakigua ati akiraire gwaku. Ko ndiraigua. Wale tukiaria nawe. Ngikura mwana kiocio ni kwenda hitu. We ukona tari itheru. Riu urona ekiri ati riu ekiri arume ati riu. Uni riri arajihuriire ira ri. Arajire muthuri he handu haingicani. We nawe mwathi moikara thi mweturanira kiama-ini kiria kianyu kia Wickman. Na mwena atiriri. Rurigi rwakuona kana ni ndwene yako iteaga ya mwene ni mugathi wakuona ri uteaga wa mwene haha wina mugathi wakuona na wina mugathi waku no ni wangu ucoka mwire atiriri hari rurigi rwejai rwa rutagaga rwake ya kuoha nwanyita riu ri weri muramutariria atia rwama nie ndiramwira atiriri bare ria egikorwo ri njuru muno na enayo njuru ri ni tondu maundu maya mothe magikika ri na no tugite ha last year ni ati mutumie mucie niguo kwoguo ri mundu ndetikiraga ndukanauge ona ungikorwo wina thakame ki miromo Karenzo ri Karenzo ndui ni mukanairo na Samido ri ndui ni mundu aguma kuria Nyandarua ni mujoroko ugicagi oka guku gicagi ni keregire kuma thiini wake ndui gicagi ni kuragia ati no warire ngima ya baba anyuka etikira ndiko gitagwo gicagi hindi hamwe na kindu utangika muthuri uyu ni kwitikira na kuga atiri ati ni nie atiriri yona mwana kyo ndagituma hindi nacoka kumenya kuri aingireire Facebook ona ndamurite ume mitandao-ini yothe andikite irwa tutanahota guthoma ni nginya githungu ni kuneneha akiugaga ni ndahera ni ndetikia mwana ucio ni wakwa ni sorry muno ona nginya mundu ucio retwo kare nie ti ati no uguo kumumenya ro uguo ni ndimuwe makiria tariwo bogu kumwira atiriri athuri mahikanitio muthi no mekuhirana mahu Omuthi wetariki ithatu tariki ithatu kana ko muthe gagaciarwo the next 9 months na gatigo ciarwo ni basara aja no muthuri wina gwake na ciana na mutumia of course na mario kuna no maraikara of course tondu power hinyore bitagwo wa udrumeri ti unlimited asa no human is unlimited nya tore opokagia ndege niguo cio na niguo mituragia ugicoka ndeumirira guku ta irungu wa Kang'ata mweru we na irungu wa Kang'ata gutire handu tukamukora muikarite thi tugituikare asa abana metha yanyu riu ithui inyu murikaranagia na atumia kuria na wagukunda ni akunda inyu mukanywa gatumia Ana gutire biririnda kuri inyuire hakuna biririnda maundu maingi muno twahura marufuku taru ingĩkorwo ndĩna kambuni ya insurance taru tanjĩra atiriri ona we kono we ciarithitie Karen Nyamũri ona uge ni weri we no uge kuherera mundu ndingĩkaterere mundu ucio akĩra marisa via the change marisa via the change tire kero kingi ndingĩranie unanyamaza unakanyagia story unakia we arie na kuaria na mabroga yana kiugaga we ni waitho wa mwana atiriri hari muthuri umwe thiini wa kirikaniro egehe mundu gwitwo Samido rugano ruru nwanyita etagwo Juda nwanyita na ni ari na ciana ciake waigua muri wake wa mbere akihikania ni tondu Ngai akiona mundu ni mwaganu ri Ngai akimuraga ahikitie mundu Manyita haya wakeri muri wakeri nake wana uria akoragwo naguo ri tondu ni erwa hikie mutumia uyu ri erirwo muhikie nigetha kana ritwa ria muru wa nyukwa ri ritikahuke kogwe gatia akimuhikia ithi akimwira thio ciare na mundu uriku na mundu ucio kamuru kau gathia kwa mundu mukocio kare akimakaona ri
maguru ga pio kari agima hona egari gathi uriri wanyita no kori kamenya wira ko tu ne ku enjoy yes mama ni horo akwa na ruciaro ri biblia yugaga itaga hinya wako thi biblia yugaga ngai yake ona ni kaga nu agikoraga agitigara kahe kage kaka kamwe muthuri ucio akona mundu muikio tono akero gitune ri akoninira ati mwana ni akoninira ciana ciakwa akamwe we kogu wecoka kwanyu kanini wonaga akura kaigana ri nikagwitira akora ithie obora ithie eni waigire na ngoro kaiganire ri muhiki uria ngirora ngiona muthuri uyu ri ndakahe kamundu kariku athire handu kona-ini ya barabara akihaka uria mehakagai agithakarai uria mathakaragai agicoka agikara handu njira muthuri ucio agiuka kuhituka mena muthuri ungi ri akiona muhiki ni agira muno muhiki muthakataki akiona ni agira muno akinya ngari breki ona ngiuga atiriri mari safi yenda jinte ona ngimuria atiriri oyo akimwira we ngicoka ri ngicoka nikakurehera kaburi anyita nikakurehera ngi kaburi ni undu wa tungata uriku nikagukira na kaburi o akimwira we inywe ni ndimui wahota kura biu akimwira ukwenda ati akimwira ndigira kirengeri giki na undigire kamu ukuwite nigetha ukaririkana we ugicoka ri nikagucokeria wandehera kaburi ngucokeria ici oka riria acokire kuma kuria kumura kuite kaburi na ng'ong'ori na ciande oragiriria kuria ati muhiki urugamaga haha kona-ini arume mageteithia nake ri ni mumonete muhiki ukoragwo riu kwenda kwira mundu ugwitwa riri mwanake uyu murata witu ri muthuri woe ngai hindi ria ngai oikaine tiga tita riu na niwaigua maundu maria ari namo agwire mutego-ini uriku o ucio mutego riu nake mwanake uyu witu ri ni agwite mutego-ini wa kairitu gaka gathaka muno ka Nairobi tiguo ni agwite taru ni nyina amburo na ngigua ni ucio niwe agikinjira ndikaige ni sorry we ndukarie we kanyagie yo story reke tumandike na kuu no we ndukarie nie tondu ni wanjirire sorry riria wa nie ni ndaiganirire riu athire ahumburia ironda riu ahetwo pressure ni andu guku social media nangi mena ciana cia athuri acio mena meci no maramwe ma pressure guku makimwira apologize makiugaga ati ni ekire undu uria mwega muno. As a man, you don't do that. Uliko. Mwega uliko. Ate wago confess. Ate kiambereria gya kuohanira ni kwamba gwitikira he. Urumene kuhumburagio. Tikwe humburia. Mwanake. Na twikarira tukiaria ndagika 30 lacia. Ndagika 30 twariria haha o tabarira-ini ino. Tukimuhe ohoro. Tukimwira mundu ndatagithiete u ndwaragia cia gucokaniria na andu ma social media marauga ati mwana ni waku ndutikire we okiuyu uguo na mutumia waku ni oi na ni akuoheire riu ndureke nguhe rugano gathuri kau kaharurukana kaga mundu ucio ri gacokire gathie gakihurukira na kou uyu nake akamuragia ati kahe kari atia nake akamwira atiriri gatire kaigana ugicoka gwituika muiritu ucio witagwo Tamaru ena ki ena ihu anyita riria kaiguire uguo ri koire ndigiri kimbiki anyita kimbikira mahiga gikari-ini nwe gathie ku gathie kuhura muiritu uria na mahiga ni tondu ena ihu na ni wa ari mutumia wa murio agikua tondu ati ni ahurite umaraya Uri umara. Yes. Kakiharuruka. Gagithie. Muiritu riria etirwo ri. Rwetirwo. Akiuria ihu riria yao. Arutire kamuti karia. Na akiruta kiria ngari kiria.
akiuga mwena kĩrangarari gĩkĩ na mwene kamuti gaka nĩwe mwena ihurĩrĩ na gathuri kau ni kena huru baro ngima ya mahiga bura ngima gari kia Ajita na mutumia ucio ri nuona ni muthuri uguthiaga na nikio arume matago gutuirwo muno ni muthuri uguthiaga yes aigua no anogoke mbere athiete kumuramura ke ng'ondu guoya anyita akerura ekora mutego-ini iguru na rio ria hingura maundu mothe na ni muthenya umwe igura maundu mothe gekora muthuri ucio ekora anyita mutumia ucio ri acokire kugia mahatha anyita na niho ndagurire kahana kamwe ri karutire guoko gakioho rurigi kwa rurigi ri gagicokia guoko karia kage na gagikanyita gagikagucia gakiuma aciarithania makiuria atiriri gaka na tiko tuohire rurigi ri kana tuohire rurigi kaike nako no ngirora ruru ciaro ruu ri andu acio ri ukite oguo raini yo ri ukora gathuri gaka ni kaguga ga Kristo tondu ni gaciarie na uri mwana ngeuze idwe athuri amathathi njuana ndazi ciake ni ikurema don't do that ngeuze giotha utakira ihĩtia rekĩte rĩu wacokanĩria na andũ na broga nĩki rĩu ndarĩ andũ atari reke twaũrũgwethera thomore nginya ciana cia thukuru baba kĩraregire ona gũkire tu eni ukire tondu riu ni njui ati mutumia ake ni amu apologize ire tene na makihorera na maikaraga wega muno maikaraga wega muno riu ndarenda gukenia Joani cikegwa tiwarakenia riu makiuga haki mwari wa gathirwa ume apologize that is a man tiwarakenia no ni nyorire ndwati wa Wangui aregana na uhoro ucio augire atia aigire we ona ndari handu angiukira ha ku apologize ra mundu onani ora apologize ke mwana ariho ko apologize ne kugatia ndukamuona ringi asa ko apologize mutire samania ringi ona ngiroria kandu gacokera ona kiuria ni atiriri ko apologize ne kuga kogo ni wekire uru guciara kana gaka na mutumia uri oru wala no ujiraga atiriri tari na mutumia nyumba ucoke waziara na ku kimpango gwiraga atiriri tareke ngwire tari ugenda kuikia mutumia wake riri mundu ambagiririo guo ndwinyiraga ri ndangireka riu na ugenda mutumia wake riri wegera njira yo yes ucoke uka unjira guku tutibue tunatibua kegwa kana wiki imwe korere angalia kwire atiriri mundu hotithagia ukigio ni undu wa mwana ri ona ni kaba kirehe mwana tukirere ari guo ti mwana akwiraga atiriri riu handu hoguo tondu ni ndona by the way mwana uri kwa ndiguo kuri oriri tona niguo horirie thimu ici cia tuku ri yene ndetekera yo na mwena ngoka ahuragira otina ohoretie angikorwo ri guku ngakimenya gatuĩ ku officially tahurira uria mundu uria ugau mwana kiucio ni gubatara tu arikario thi riu ni athie uru muno na niguo agithiete wega Nyandarua ai wakirisite Nairobi atiriri mundu ucio kai ritho igua nginya gitikirie ndaga duetagwo the youth president yes imagine wewe na kuna we muini na wewe no ko 2022 hata ukaruga president ya thuru uhete president mwana ugacoka ugagutura gukwatende sorry pendule ciene ndo igana sino gitira guko ndi sorry magenda tu oguikarania tu nake methe mwana ti ugage tuma na youth president no turari nake Hawaii turanyuire nake kahua kagatuvia
Yacio ne hikia kana hau kabere makira kwira ati ni maundu maku mothe onayo kiwi ne hingagia Joni no ni hingagia mothe ona andu aitura ni moike ni moyo uguo no ndie ndire na uru yes ni gucoka ki gwitu ni gucoka gwitu ari makuraga kwa nafikira ndia mwana ume peke yake nini wewe ai gwitu ndiko igata na igatetwo sisi ya kufukuza nilifukuza maana ya githweli ni mama kagia ni kwa katuri theini yes akwaragiria githweli ataraigua gikuyu ni aguthie taenda Rona ngikoro riu ti muraria nguku na njararie ngi hau egetuge maundu macio matikiri mega igwituika ati wira kunu aguta kindu gitagwo nguku yes na njararie ngi taguru kugira ringi gwo mundu ajira atiriri ni sai mhare twaitanie na mutumia akwa ni uguruki wakwa ngoma cio cianyitite nie mwenyewe agetikira ni aretikira ni ati ni ngoma cia munyitite ukamuria kari kire ati ni udura umakagia vio ni ati mutumia ucio wakwa mathire Saturday na Sunday ucoka kwa ogicagi na tikoro orite acha tikoro egetetia orite no Saturday ona Sunday ori Saturday na Sunday agithia kai mama andu angiri cio igure ngikwira horo wao agithia kioya muratawe ati mainuke amuonie gwake uri akite wanyita yes ati ni tari tua amutwara tua ya gwake tari uri nyina ngara ngikorwo tari kwetu mutware juja tua iyo kamuonie bisiamu yaku Una moikirathie ngoni endi kamoni ura jakete hii moikyo gikora kenda ati nake kenda ugaka riu ni atari ngoma riu weri ngito saitani ura withi-ini waku ndathie kumwona ria jakete riu athie kumwonia ra wakite Saturday yes na makinyete tene makinyete tha 8 na ni mundu ugiakite wega ugakimwonagia haha wakimuthio ukamba kumuthiurukia nyumba oguo wacho ukamuonia gazebo ukamuonia ngandui ukamuonia ngakuria wigite ngui anyita yes ndio ni urenda mucoke mume anyita ni mugucoka mume na ni wakimuonia njari ithe tiwega ukimuonia thiini ugakimonia ni ndu wa kindu kikenda ugikone kwenda arenda kuona plan ri ni gukimonia sitting yuri umithondekete atiriri tereke nguri atiriri muiritu wa college ni plan ri kuri goka kugira gwaku ndikio kaguona gwaku ni gwaragikwira plan ri ciake no kimonie open kitchen iri thondekete ida with the American style yes ugacoka kamwikira wakimonia kindu gitagwo uria kavati igira kitu ukamuonia gypsum mahua ma gypsum yes matawa ma kisasa magi hura ruhi uguo magakana kindu kuona urimo ucio TV yaku ija gasigana igana ira ruthingo rugima ne tua yes mwina ke tua yagwo in your house yes you can imagine mutumia aku ndari kuo kuomuri ndari kuo haya it's no big deal leo koguothe ugakimuonia waicoka ruga kimwambatia iguru kure ma bedroom uria goroba master bedroom ukamuonia guku ni kwa your son guku na kwa ni kwa your daughter ino nao ni master bedroom yes kuria we na mutumia aku mugikomaga ne arona maundu ma mothe ukamuonia kioro magera ma closet ukamuonia ma wardrobe kou aizoka ati magicuka marigero jode akiwonagia prayer house ajim akiaruruka sauna magiaruruka anyita yes maharurukire ri magigithie kuria mathiaga no kwa ni Saturday magithie kuria mathiaga magigikena gugikena no anyita muiritu ucio we mwenyewe ri akimwira atiriri na to ninyonire ona kugwa kuginya wina spare room ri handu hathire ngithie na gukwa kacia thire cia ikurukire ri kayo tutangithie ndarire gundu kuriku ko ucio nake akimwona na akiona nake ona ni amuhonokeria mbia nyingi muno cia kwa room tiguo yes macokire makigura nyama ya nyamu ino itagwo taki no itaki yes iko very sweet no anyita taki taki ni bata mucinga makigura taki
mathie gwekatia kuruga na hindu mutumia ekwege ale okura kwa ogicagi na twana twake twiri na muiretu wa wira riu kama uri na tigeto kwata wale tara kenya tara kile kwa gitotia Nairobi Mayo kama sieri. Yes. No gukiruga. Izetu muiretu. Izetiguo. Na muiretu gukiruga. Izetu akuruga. Ni. Haya, airetu ale ure. Akenda kuruga ali. Ndodo andu araisi cia una indo ici makombekirite moko ri. Kiruke mbere na gitigo ciruta. Ali wagicirutiria kigagirira ha. Hau. Agicoka tondu ekirite mamindira mari bara ihumo no ri. Ona mwagicomora akiiga ha. Hau. No araiga ku. Kitchen. Ni ku araiga. Yes. Aruta icohe aimana cio moko. Acoka aruta mindira curi aiga ha. Hau. Aiga hau. Wanyita. Na makereka roje kidogo. Leo na mageni makenyuete hanini. Ona kerundi okaru kwa jekira mamuvi mama lova. Etereire take yumeriko. Yes. Nigetha maria bata mucinga. Macoke makome rumwe gwatuikaga ati ne a guest. Nyoboro iyo. Yes. Dada gukimutwara gitanda dagwithi gukoma gitanda kia mutumia. Tiguo. Marito bed. Ndio ukiona. Aya. Mundu mwega we. Mundu moru. Agicoka akiruta manuthu. Matigarite. Kabati. Magiambere. Magere atake. Yes. Wajita. Magere ake. Take. Magere atake. Na magicoka magikurukia. Na majoni mutembei. Mari nyubereko. O nyubeyo. Mari nyubeyo. Na toni mundu mwaganu ri. Agiciria atiriri muiretu akimwonia ha gukoma ri. No wage toroi. Athi akamukomererie. Ndiro igoti mundu mwega. Ti mundu mwe. Ameria guthuka riu. Agukita wega muno. No mundu mukegu ora ke ngano icio ndamwirire. Mundu mukegu muno. Ni maundu magi there are things that you don't do. Yes. Visita go no go zone. Yes. Ta nyumba ruteo. No go zone. Yes. Haya magi koma. Fanyita. Sadiri. Na ithu gutiagiukirwo. Haya mayukira mihango ya here and there. Here and there na githigu kira rucini. Kaire tugagike atia. Na kareo na mahangova. Wanyita. Riu ri. Lakini tondu mageuka na indo ciothe set ya indo ciothe ri. Gakiambiriria kuoya indo. Gagicire gende kuoya iringi cieke. Cieriko. Gagikira ingi njeru. Wanyita gagikira mindira njeru gagikira mafete meru. Gagicoka riu magigiciria ni thavari. Haya. Ide thavari ndiagikura. Matese mokageru mathaa thita. Na nuthu. Mathie bypass yari. Riu tigeno ya Kamakis. Mathie rege ya Rwaka. Yes. Rwejigwa akuga kandi kwega. Magi ati gutiri andu aingi. Iyo ndikona mwatikano. Kore amatha imainaga. Ndikuwa megothi. Yes. Magithiru nike kwambiriria kwa hafuke. Have fun. Wow fun. Kindu mathaa ma kindu thaa kenda ri. Na githe mutumia ri ndakiri na thavari ni agugicoka. Na ikimwe no gwika atia? Ni gukanjukite. Yes. Riu aka na kore kara muikarira hau uguo kamunyite gioguo. Kugo ma bypass kamwira. Akibibu siende. Haki we ni sweet. Akibu imagine unaonesha kwako. Sijai kuwa na man mwingine kama wewe. Akiwe ni gentleman. Baby, promise utaniacha. Aki baby, hata kama utanyegea nyumba kama hiyo, sitanyegea kadogo. Sana na hiyo. Iko karibu na hiyo. Alafu niwekeka kona gym. Ndio asubuhi tunafanya ma exercise. Tukiamuka. Sama ndio babe. Anyita. Baby anadira maodo. Asa don't worry. Ela give her safe. Yes. Oh. I'm sorry. Hey Huli. Na kinyire gwake utuku muno. Akinyire kindu thaa 2:30 cia hwaini. Cia hwaini. Na mutumia riu ni akiumira gicagi no kana ciana ciake. No atonyoro uguo ri. Akiona kwina ngari igiri ngeni. Anyita. Kundu kuriku? Kundu kou. Akiamba agicukithia. Cuba ta 4. Akiharuruka. Yona kwina ngari ta 4. Akirigwo riu ri. Igikoro ikiri ciama. Yes. Etiguo.
Agegecia tono gwake kiatia. Akeigire. Dai na ruge okana thweto gwakuge icoka uthie ku. Gwake na no we hingurire gate. Eni. No ni akira bari wo ngari ici ndi ciao. Anyita. No ari njari akiriguo muno nete kurathi. Akiamba akiuma nja biyo. Ikura gwita gwoja. No agicoka akiyumiriria. Agicoka ringi. Ngari-inde. Itondo ngari ikiri thiini. Thiini. Auma maguru. Acomoka maguru. Akirigana atere ni ariganirwo ni thimu ke. Ngari-ine. Akiwacoka ringi. Anyita. Akihura. Thimu. Ahurira mutumia riu. Eni. Akimuria niki kari ki. Akimwira ona gutire na uru ngari emo wona hau ri ni akata iyo engi nayo ri ni akiome. Meguku. Keke giuke. Sawa. Na mena atumia ao. Atonya ikora mena atumia agisia kwina mahoya. Eni. Agisia kuwe na kaundu kega gekikite ku. Tondu mweri muthuri umweri. No wamarugamiririo hiki. Yes. No anyita. No wamarugamiririe ki? Ohiki. Uyu ungi nake ri. Uyu werwo ri ni muthuri na mutumia wake. Uyu ungi nake ri. Ni brother yake. No anyita. Yes. Ya muthuri. Ni brother ya muthuri ya. Hau. Mena mutumia wake nake. Ucio na matiari na mutumia wake. Aca. Ucio mari na sister ya mutumia. Sister ya mutumia wake. Kwa na brother yake. Ela sister ya mutumia. Na best couple yao. Ule. Agitonyire ri. Akeke makora magikarite hau thiri. Na ciana ciake igiri cia iguru torori. No akimenya riu ciroge kiambikano. Ona matiahutĩtie kindu. Othe ati magiukira. Makimutwara riko. Aheane uge atiriri. Midira icio ri. Na bete ri. Na njuire na butu. Nisiao. Kitu mwaki wengia mchanga. Haya. Kitikano nake. Wanyita. Yes. Agitwarwo kuria guest room. Rumwire yake ni. Kumbe kamukoraga kanuko kitenda thabuni wako. Akeria gokore. Kazonire. Gatigire. Aizeru tira bala muni nunca gari. Numetaku. Imetoka wapi? Ajera gatiriri. Weka inya muteithĩtie ni onaga ciana ciake. Na mutumia mationa. Watigala irau. Inya teithĩtie. Nĩ kawonyone ciana. Mutumia ri. Agwana akikara nyumba iyo. Ani? Athie. Athire gukombora. Mutumia riu. Eni. Riu twiriganite nake ri. Akijira araigwa mutumia wake arakana kuria uria maikaraga. Wahianyu. Murera. Ko murera ucio. Kwaraka. Auma mukomboro. Eni. Riu ende akionaga ki? Ciana ni acionaga. Riu nekiraga kanjira atiriri. Hokoro kwi maica ma upwekwe. Yes. Na nyumba yake ni arendia by the way. Ni ukomiendia tondu riu ri. Ona mundu ri ukuhikia kathaici na okoro mundu wikagite. Okoro we na bio nae no ukenguonia mundu ucio. Ugure nyumba. Ari gani? Ndo ni ndike na skando nayo. Na skando. Okumwira rute furniture. Tondu ramenya ciena mehia. Gukora building ile. Wana andu makoro naguo wana. Ugathi ukagura urahura bata muzika ya gwika ati ukarugirwo ni mundu gwaku. Kawina ngoma iri kugwario ho. Murire na kukira fuini umukomborera nyumba. Ono na mukomborera nyumba wake. Kabe atari kwao. Mutithie kwao. Yes. Gwake. Ogonda kire gwake muthie kwao. Ndo nginya mugithie. Athire gukua. Amutumia zitake kimya kimwe tu. Kimya kimwe kana ni Saturday na Sunday.
Wage kuria muiki waku kuria wagite muthirukagia ku omwonagia omwirage no atino ino niyo yitagwo jacuzzi ino riu haho githamba ri utonyaga thindi ta tole wonaga thenema-ini ukahingurira mai hari wahingurira mai by then automatic no kuyakia yakagia ikambiriria kuruta mai na guku thi igikumasajaga na steam gakuria can I try Nani kwa gura muthirukia tari museum kama ni children's playroom atetua ino ni children's bedroom guku ni kwa my boys and wakiona by the way ginya colors by the way na ginya paintings ile kiriko naona ginya lighting ni la kuonia ni boys vio tondu nuona tuikirite lightings cia blue cia Dracula idai yo da nazigerire zaina kaporutau da tole tole abunuas mera garava ngwire hidio nwe nage saidania hidio hanyoketa kora gesagi korukaruka mama oneriri one haha murango-ini wa haku ni hwari etiranĩtie na gacuhi uguo mutigeciria kuma na ihenya wambe omuonie guothe umuthiũrũrũkie ukimuonagia ati ino nayo ni bathroom ya ciana by the way no ni bathroom ya boys ucio ndurameona nona ina ginya theme colors ciayo yes uri hana na urore ginya tiles unigwenda urore tiles by the way tiria slippery isi ne coas disi ugishora kone gago kwa kira yaku ihana teno enwego wikare urore nigetha umenyeri gwo ni choice ya tiles na marangi na choice ya colors neno ni display by the way ni display ya my boys na ni connected na bluetooth kogo eko egwira Italiana correre ya auto inekora Wonie siothe. Wonie guothe. Ngakwareka una koli. Ngogithe nginya na thabuni wako. Kaka utiga ku. Ko. Imagine. Agatiga nginya thabuni. Agacoka goka agatiga mamindira maraihu by the way ma thamaki. Kanurwa na mamindira maraihu ma thamaki. Gitwaletwo githamaki gitwo tari githamaki. Kiu ni kiatiga kwanja atiga riko. Of other places. Atiga riko. Acoka atiga mavete. How? Unachezaga na shetani. Lakini hii mambo sio mchezo bwana. Wewe ikaro wewe alone. Wewe lirage. Tondu riu kire gituma mundu one nginya nene mundu kuhikania ringiri ni nyitwo tari kata munyitiri unginyitwo wone atiriri ona mutumia ucio uguka ni kumuherithia tondu we niwe saitani you are the devil himself wacokanĩrĩria wethikĩrĩria na waririkana kĩũndũ kĩrĩa ũrekire ukona atiriri we niwe saitani na koguo ukona atĩ tire bata woe mwana wa mũndũ ũngĩ umurehe hau tondu ekunyarirĩka ngĩ ekunyarirĩka tũhũ nawe ũkirĩte mariboti marĩa maragũkinyĩra rĩ magwĩra mũtumia ũcio waku worire rĩ ni gwaka araka kũrĩa mũrera ena kĩmansion kĩnene mũno wakĩte kũu ni rogacoka kaigua na mwana ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa rĩ mwana ũyũ ũngĩ wa mũkinjĩ rĩ atende hena furati araka hau mwenda wa muki ona ne abatete cero ne abatete ngorofa ithathatu ni ukagerio na kuni membia kibdaga kwira na ndare mbirika no cio ni mutumia waku akwira ndiri nona nyumba iria muiki ni yake muhiki kenge njigwa gitagwo gathoni ndimenya akure kirutaga mbia ukataika ngari ne yake membia kibdaga akoya moto kipeke ikane kala makinde irati kokado kuona Jesu eni ndamuona ri kana amugeithi no ni njugaga atiri ni nyambende kundikia wira kwa guku thi kou ndui tugathii ku maica ya mirere eni maturaga nake ku tuturage nake ku na kou no kigoco utire wira ndi maundu manene no kugoca ndi kire hoyaga ngai no kumwira ndakana reke thie kwa ngoma
muge no ru taru thaici ate komisi Jesu ate ndimuone ate ndimugeithie thaici ri Kenya vendere twana ngai etikire mwathani ngai ndaguthaitha Kenya vendere twana kuma hauri kona kwa muguthie thaici we no wende aza we taru no uthio uikarie musina contract iko na Jesu aza staki goko ti ona wako kuri ona mathina ma mirimo na maundu mangi maragithie meyumiritie yage tuiga guku we ni amenyete ati ni magoka maundu macio ni magatukora macio mothe nicio challenges iria tuheaga nigetha thahabu tukorwo tuhana thahabu iria njegeria geragio na mwaki guku ni kugererio tugeragirio na mwaki nigetha ona wathie riu na kuria ruco no ndirikane ngwiraga ukaheo mwiri mweru Ngirora igire mairia ndena cio acha yuyu riu we wona arandi kuria ri riu we Kristo ri Kristo ni mwega na ni tumwendete muno makiria ndi ngai we no we heanaga matuko tondu tariu hindi ria heaga mundu gwitwo Adamu miaka 900 ri wenda kunjira ngai ndo iko iguru ni kuri Kristo ni oi na ni ange mete magikara na Kristo ku aona angeonirie angehinguririe itu amon oni Adamu Kristo oyo Kristo ono mwana wako Adamu amenyaka ne kubumbisi kai kwenda gwikara miaka 900 akaikoria itu kidogo Tala igoro ono mwana wakwa uria nyendete muno umenya ka urenda miaka 900 kana urenda gukamuikara nake kana ndimutu urenda atia kaigina kaigite ruo ne ugiro Kristo thumona guku ri ithie ti gukiugoke ni kumuronge mura oka guku tukumenya tukupambana ni mutindanagia na ngera guku ni ndagiraria thiko igere thiko icio ra gwaikarire no hendu angeni atikirire kwabo agicoka kwa watene ne ira toke mucokia ai iyo akenya ataki mjere ai ndira sacrifice ndo inyu rigi ai konda sacrifice ria mbere na mutiacenjirie nginya muonete uria ndeku ai ni mundu etere karumbeta kahuho yes na turaigire tukahuho twiri wa gukaigua ria mbere we umenye kuri urithi no uri camana na mundu wa mucengi ukando ndi ndirauga nikirikaniro kirario horo ucio ati ni gukara hukando makaragia ndeto ihana tarima no tima na ni makogora na kiria keheanirwo na gigitigwo ni Kristo we mwene uguo niguo mageka tha ici gukite inegene ringi taria turaragia horo wario muthenya wa ira ati wathikiriria kata nginya na urarigwo tha ici kwina andu maratahikio Kristo tha ici kwina andu metikitio horo wa ngomi tha ici kwina andu macokereire maundu ma kuruithia atumia tha ici kwina let me tell you there are so many things mwenyewe utangihota tu wetie ngai roho wa kindu gitagwo discernment tondu no ikondu itikitie ngai ucio wetagwo wa muthungu ri indu mwitikitie ri ni gukire na ngai wake na no akiaragio na mahinda maria mari matende riu githikiririe nigetha uigwa rauga atia utige kurumirira maundu oro uguo blindly utige kurumirira maundu oro uguo ta mundu mukigu tamburire yumagwo thutha igatorwo nginya githinjiro ikarigwo yaku aki tiga kurumira maundu oro uguo itikira ona ekuhuthira kauge kanini karia ngai akuhete riu ngai ikirite gatagati ka matu maku rite uragia kiuria question na ni uguo niguo njugaga question uragia no koria ciuria tondu wa riri na kindu kia mbere ya uritie ciuria ri mundu ambaga kwiyuria wamenya uguo wambaga kwiyuria nigetha urie ri wambe wiyurie tondu wamba wiyuria ri ni ukuhota onawe kwengage kana guthii negene-ini kana uguthii handu we no hote kwira ndakurie ona gukirite oro uguo kwina inegene ringi muno because there are a lot of questions ona riria gukirite riu mundu ni ekwenda yurie arenda atia kwenda kurora nako tondu njira ni nyingi na njira icio ciothe na ciaingi ho uguo gutire njira itari na mugeri gutire itari na mugeri gutire ate uguthii ugakora ni emuti na gutire mundu acha nginya kwa ngoma kwa kwenyewe gutire mundu urenda guthii alone ni urakururia andu ni aramenya na ni akamenya wega biu ni ndi wa gwa Saitani na ndiru ndungi njetere tiga gwa Saitani no ni egukururia andu tonde kwenda guthii ki ewika andu ni mekwenda mundu akire yurie ru turorete nako we urie atiriri kanitha uria witugaga kanitha wa mugukinyania naguo ha kuma hau ri we urie horo wa society we urie atiri muikaranagia ate na your neighbor athuri a nyumba kumi muraikarania atia relationship yaku na andu ikai hana relationship yaku na ngai hana atia na relationship yaku na andu na ngai ri hana atia ungeta kwiyuragia ciuria icio ri by the way ona maundu maingi muno ndubataraga anja tondu anja
The answers are there. By the way, aja ikoragwo kuokata. Kile tuikaga ni haria twirirwo ate we are blind or we have eyes but we can't see. Manyita. Yes. We have ears but we don't hear. Manyita. Na mucho maundu maandike. Riu gicoke ukijira ati kari gigitigarite ona tau ndiraikira garora especially na gikuyu-ini gitu. Ndaro gikuyu-ini guikaire ri. Kohana ri. Gasaka ya muno. Ngoro yakwe kainaina. Tondu riri arithia aria metigitwo mari arithi ri magitiganeirie ng'ondu. Ndetiguo. Kiambia kwirithia. Gukiarahuka ningi arithia ngi. Nwanyita. Mokite mena interest ingi. Tondu arithia aria matigirwo aria mahetwo wira ucio no ni mathire maundu-ini mangi. Thiru magitiganderia. Thiru kuona. Riu ng'ondu ni kwagaga iragaga. Kiorona by the way kuhana o kuhana. Kwagaga gukurona kwagagite. Ati taru by the way mundu ngeranjirire ati muthuri mukuru agikira barabara. Muthuri mukuru katagikira barabara. Na mwanake ucio nake mwanake munini o mugikuyu urari na ngari. Muthuri mukuru agikira gwikatia kurugama ureke akire waguko tari ukuhingisa ra kuhingisa ati tondu barabara cia no gukugicagi ta imagine ugikurukia gicicio no kamwita nyamu ino thia na maguru kwa mundu nyumba muthuri mukuru you can imagine na ni mwanake munini na ni tondu tu wewe na mahenya maku na gakari gaku hau ati we na haraka me tell you ohoi ndiri undu nguga no nie ndi njuwe andu a metagwo agikuyu agikuyu na kato kururire ruri ruru etagwo rwa agikuyu akirisia koikanjira atiriri kahinda gatathiete kuraya ri tukorwo kombo-ini toria wari wa ciana cia Misiri me ukorwo Babiloni tondu mena mweri na matire na Wanyita matire na bugwiro tondu coro no urahuho muhui wa coro no arahuha na no aguthie na mbere ahuhite tondu andu no mararia no ndi wega mundu athikiririe aigue ekwenda guthikiriria muga ma tondu maheni ri ndakuria tira muthenya wa ira maheni mahuthagira ciugo iria ma ihuthagira they are the same tire mundu kana ciugo njeru o mundu nerore na menye ni nako tondu riu tikwega oguo no riu tugieterere Kristo agiuke tiri undu ungi agoja Kristo kire cietagwo science icio the little zionete riu koria wothe ukwenda ugo uria ukwenda ari uria ukwenda mena andu manyarare magire gitio na aria kuru ona aria wiritwo umathaithage by the way tari mathogu kana manyukwa maku mariria we uria ukwenda agira muciari waku gitio uria ukwenda murumage woka wainuka ka muruma tondu ati ndarugite na timo kaguo muciari waku ni mamu wanyu kana murika wa mamu wanyu murume uria we ukwenda uria ukwenda gutire mundu gukuria tondu ithuĩ tutire na ituiro no ituiro ri na mwene enario na ndaraikara ati ndareka atia ndaraikara katanukana makio ni andu aria mekaga uru gwiciona ni Psalms 37 yugite uguo ni tondu matuko mao makinya ri Ngai ari mahoye titamete uga atamete auga gataria tajira ati ugitema muti haha tha ici ri no teme mucege ri ndikiki ngiuma mbere mucege kihure bizeo na we alokere kego tukutakumagia ya ria reke hoire no ninge mete goikara muthenya mugima rekaho ure gato tige kwaria muno twaria muno ringi twira gwate tutiratheki andu aire tithie tutwaranaga iguru asa tithie tugatuira andu cira na tikuga ati mburu wakwa ndanginuma ona kana we urumo ndi jendani waku asa tikuga asa no mundu ni anyita itemi hari ari agirire mundu amenyaga twiro kivi yake mtu ajue kitu ndira macakaira muno tariu by the way mabururukite anakiitwa nduthi mabururukite metereire tu okuigua merwo wanyita no kiuria kiria kinene ri atiriri ori tondu Ngai ni amahete kila kindu ri akamahe matu na akamahe tunua na maniuru na kiria kingiri na agacoka agekira meciria thiini wa mitwe yao ri ungituika ati ukurumirira mundu oro ugu ndukuria kiuria no nginya tukeuria kiuria no korore na guku kauga ni sawa na no kiorona andu ingi mahingisikite muno nginya ho maundu ma witikio they are very confused mahingisikite muno tondu we mwenyewe ndu hakinyire handu ndwenda gwiciria ugiciria ati uboekaga muno no amenya nie ngeciria ni hurikaga muno ucio wira naguo ndwakiingia muno mani ndiendaga horo wa gwiciria nie ureciria ati anari ona mbeca ati ona mbia cionagwo ni gwiciria mbeca cionagwo ni gwiciria ona gukira kata ukoragwo wiciritie ati ukamenya no kona na meciria maku makure ni hinda ria ki ria gukira
ngaragu ne gwiciria wiciragia ugeciria no kaigwa titharu wi muhutu ndiru nguona na ugacoka kamenya ati ni ubataire kuria no ri thina ri atiriri maundu maria mangi mothe wonaga ati ta mundu ungi guo gugwiciriria ri we ati hau ni uranoga no anyita riu we wicire tondu we ni uranoga ni gwiciria ai ewe hoka mwathani rugendo-ini mainda me moza igwana ucio Kristo ni yoka uwe thino ri tau ndaiguire China mena weapon ingi ukira kiria corona acha corona ni biological China mena weapon ingi hiu gukira nuclear hiu gukira nuclear hiu ugera nuclear iria mena amatithondeka kunina nyamu acha makai atiri kura kibatara tu kana mimera kura kibatara tu macagure kamundu kamwe taru Donald Trump ri ndi gwire nyamu icia cia nuclear ri kodi anegeriwe iria itari cio ati na hinyite akoriwa itapere ni arekete tenti ani athi mundu aigaga okamera okuondo ati ukigeria kumehanira okune kuhura mbica akwela mbica maita meri ya Trump weroreire Trump ainyete ikwerorera ainyete condition cia nuclear kuria murimo kwira uira muiganu ati maita meri nyai inyete no riu arikia gutuika president ri andu aya tondu na gukorwo na condition ri icio cia kuhinya nuclear ri andu aria mamunengerire mathaga ri mamunengerire kodi no mamunengerire iria itari cio anyita iria itari cio maita meri ni onirwo hau abazine kama urete biza maita meri akihinya nyamu icio kurakanira ruta wira